tawakkalta da stan na gona album jarumu no ina ne ba sheta miji miji na atawata ba biyo ka gana facebook ko na mudan miji miji na wage biyo ko ra mudan shoma shaman ya hawo karo da ti miji miji na wahe biyo dinu wasu di mudan yawo mudan da to ko to biyo bugo da na mudan to biya ga mugo da turar ro horowa urimi wairiya na to turar ro horowa urimi je turar ro niki kiratu bako gena daga daga keji ohoro wairiya o ko ra biya re na gora ti wa gora kana mudan ya ke gora wairiya re na ra idi muno siriki mirogo tatu no re gokinjira yo re kana kiro bagiti ne miro ne gana re kedo ne ke kurabi madaf mo modo ne go tikira kana tia e wo ko hana tia masira ga so he ko ga mulo ko na ga reji yes yes former mb eh mutogoria wa kenya dele bid ko ka hida wa tokoria mai kai da kai gana tia eh de kai da ku me aka ikumina ye na kai kumina ye eh ne ni one of the wrong ne de kai da kai da kare ne mulo mb wa dey report ne ke da kuri kana na ke mulo he de wa re kai ke da kuri kana mulo na ke o bungo da re ku dey report ne uhoro wa iria na biashara ya iria guthiĩ na mbere na hinya mũno na kũrĩa maũndũ mangĩ twambĩrĩirie kũu redio ta rĩu ndagĩ kũu dairy board tũkĩambĩrĩria atĩ tuoĩ no bengi cikoragwo na ATM no rĩu nĩ twambĩrĩirie maũndũ ta ATM ya iria rĩu koguo maũndũ ta macio nĩ mũicanjĩrĩrie hĩndĩ yakwa ciambĩrĩirie hĩndĩ yakwa na iria rĩkiuma rĩaimaga ta mbeca cigana ciringi ikũmi na kĩndũ hĩndĩ ĩyo o nĩ tuge ndĩraumĩrĩre kũ kwa dairy board ĩyo rĩu o mwa 2015 mweri wa mũgwanja koguo ngĩkiuma iria na mbei ya iria yarĩ njega na hĩndĩ ĩyo iria rĩakĩrĩ rĩiganu gũtiarĩ na thĩna wa iria ta ũyũ rĩkuo kahinda gaka na iria andũ makĩrĩhagwo nĩ tuge mũrĩmi akĩrĩhagwo kĩndũ gatagatĩ ga ciringi thate na thate bai parita na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na thĩna rĩu thĩna wa iria ũcokete gũka thutha-inĩ mwaka ũyũ rĩu tũrĩ wa 2016 na 2017 nĩ rĩu kuma watiga ũhoro ũcio wa ndĩrĩ bondi wathire kũ mũndũ no eyũrie ona rĩu andũ kaingĩ mũno andũ manjĩtaga macira MD na ndakĩmenyeka ndĩrĩ MD nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ MD wa ndĩrĩ bondi mĩaka mĩingĩ nĩguo andũ makĩnjũĩ na rĩu ndĩ MD rĩu ndĩ MD wa kambuni ĩtagwo Agricom Resource Center Agricom Resource Center nĩ kambuni ya consultancy na tuĩkaga maũndũ ma consultancy mohoro wa agriculture rĩu niĩ kuo Agricom Resource Center nĩniĩ responsible nĩniĩ ndoraga maũndũ ma iria nĩ kũrĩ andũ angĩ maroraga ũhoro wa maũndũ mangĩ ũhoro wa mĩmera ũhoro wa kahũa ũhoro wa matunda na maũndũ ta macio na rĩu ndiatiganire na iria ĩhĩ ndiatiganire na iria na niĩ ndiatiganire na wĩra wa iria koguo noguo ndĩraruta wĩra kambuni ĩyo ngũthĩ ningĩ niĩ ndĩ mũrĩmi wa iria niĩ ndĩ mũrĩmi na nĩnĩmagĩra kũrĩa gwitũ gwitũ nĩ kũrĩa Kieni kũrĩa Nyĩrĩ itũra rĩa Mũiga nĩkuo nĩmagĩra nĩndĩ mũgũnda wakwa na nĩ ndeithagia ng'ombe nĩkuo no ndutaga wĩra wa iria na ngĩkĩrĩmaga ngakĩruta wĩra wa iria rĩu ĩrĩ consultancy iria nĩ rĩrĩ mbia kũrĩ mũrĩmi ti kũrĩ andũ arĩa mathondekaga makarĩka ũndũ ũngĩ kũrĩ mũrĩmi iria nĩ rĩrĩ mbia na nĩ wĩra mwega mũno na kuma rĩrĩa nĩ tũkiuge kuma hingo ya thirikari ya NAC government ya retired president Kibaki kuma rĩrĩa oire ũnene wa ũtongoria wa bũrũri ũyũ wĩra wa iria nĩ wagĩũkire wega mũno na ũgĩũka wega mũno na andũ makĩambĩria kũũruta wĩra na hinya na hau thutha-inĩ rĩrĩa kwarĩ thirikari cia KANU wĩra wa iria naguo wambĩrĩirie gũkorwo ũrĩ mwega ũgĩcoka ũgĩthũkana rĩu nĩ tũkiuge wĩra wa iria no ũkorwo ũrĩ mwega na no ũrĩhe andũ wega mũno no nĩ wĩra ũgũkĩbatara kũrorwo wega mũno mũndũ akĩrore mũgũnda wake na ũrĩa ararora ng'ombe ciake na nĩgetha akĩgĩe na mbia tareke tũkĩhũrwo mathabu ma iria nĩkĩo gĩtũmaga mũrĩmi akagũrĩrwo ciringi 35 ũguo waiga 30-35 akagũrĩrwo rita na ĩyo nĩ rita no ĩkĩmũkinyĩra kũrĩgũra rĩ bagiti icio nĩtingĩhota kũmũgũrĩra kanuthu rĩu hau nĩ tondũ ũkĩgũrĩrwo we ũrĩ mũrĩmi ũkĩithia iria kũrĩa mũndũ ũyũ ũrathiĩ kũgũrĩra iria na wona agũra iria rĩu akorwo nĩ ta processor nĩ agũthiĩ atware iria rĩu kũrĩa factory-inĩ nĩruta wĩra wa gũthĩwo na gwĩkĩrwo bagiti kana gũthondekwo kĩndũ ta cheese na gwĩkĩrwo kĩndũ ta bata ũkĩmenye kũu factory-inĩ nĩ kũrĩa mbia cia rutia wĩra nĩ kũrĩa mbia cia thitima macini icio gũcithondeka na ona gũgĩtwara iria rĩu kuma kũrĩa rĩkĩrutirwo gũtwara kũrĩa factory-inĩ na rĩgacokerwo kũu factory-inĩ rĩathĩwo gũtwara gũthiĩ kwendia ĩyo nĩyo rĩu ĩtagwo cost of processing rĩu koguo ĩkĩrĩ na goro nginya gũkĩra raw material nĩ tũkiuge rĩu hau nĩho hakwenda nĩ biacara na ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a iria na arĩmi a iria na andũ arĩa marutaga biacara cia iria wĩra wa iria na to wĩra wa iria nĩ nginya wĩra wa maũndũ maya mangĩ makĩingĩria nĩ ũkwenda kũrorwo mũno na warĩrĩrio
na mwarerie mundu taruo angikorewa wa cooperative wetu ABC mm. Aria maratongoria cooperative huyo ni makwenda mathimarie na andu aria maramagurira iri akro ni processor ino kaneno marerie wera muno marekanire ivyo ntukukurehera ita gri 10 omuthenya omuthenya no nawe uturehe wega na gutureha wega riri muigwarire biiria njega na ri handu gwenda guthondeka hu gona ndiri gwandu ingi muno makiuga riri iria ritirari hu shiringirate kana that 5 kaige ma processor makiriha ma cooperative kana group ile la matorera iria ni maramariha over 40 shillings tariwe ingi marariha 40 42 na kuri marariha 43 shillings per liter no riu ukona group ile ilariha arimi tondu ya kiriho cooperative A na cooperative A nere adwayo aya mamitwagire iria arimi ayo nio marathiri makariha iria kuria makariha arimi tashiringi 32 kana 34 riu gakiona cooperative muno nere hiru shiringi 42 ni process yale yakumio nayo nayo riu wona magithi kuri hari arimi ao makamariha 34 riu gakiona hari ore ma cooperative una ere hiru ni process yale huo shiringi 40 na umariha arimi yao shiringi 32 hau hari na shiringi nyanya unta kugate cost ya kurani cooperative huyo ile iguru muno ni ku hau ni hapa tikuru muno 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 ni gatha riwe ni hali we gurio kuringana na we murimi wa iria tha ici ri ni ndacida no ngirihwo rite mu we igwe fifisio ni yakurehia andu andu akwa wira na ni yakuhe kindu atu ndukahota riu kihinda ha kuri tani girogwo na kuringana na andu aingi ungikorwo ni warehwo thi yanjiringitha ta bai hatire wera ura ni muthako reka ni tondu tondu riu ni kugire thina muno mahuti mena thina muno kuona irio cia ngombe cina thina muno guciona kurora ngombe icio na maundu ma veti na rina kina kina ki na andu ari ora arutia wera ari ari gugwika hau guo ruga kiona wera ucio wera guru muno no kihinda giki angikorwo wera murimi urakinyirwo ni cakiringi ndurakinyirwo ni kindu ciringi handu bai wero chiyo na hija mo furuli wa Kenya vaisha na nikio kira hatu mare adu ingi makare mo gina ni kuri ilia na nikio ruhia rikanyi ha tarufuli kigea moromoro tarufuli wa Kenya unyuaga ilia kana tunyuaga ilia makiri ya lita milioni imwe o muthenya ni tukiuge tu wako liata kita lita shigana ni tuge ti milioni imwe leu adu ni maiji hiti muno wa Kenya na ni tukiuge leu adu wa Kenya tulaki uga ni tapo pili tunye kidu 45 million na liwa dojo mwana 45 million iria kuri tahu kuma kuma mwaka ine wa 2015 2014 2013 kulingana na o muthenya o muthenya iria ringinyihira riria rirathi ma processor ine kana iria riria rirathi ma processor ine eto ndu riu ni riori kimenyekanaga ari ngagethi kuri andu ari kirwo bagiti ringikorwo iria ritikinyete 1.2 million liters per day 1.2 million liters per day nitakuga ikiguka kindu ta about kindu ta million ni mweri million ni 40 kindu ta 40 42 million iria riu ritingigana na riu hau niho turokite riu kahinda-ini giki ni undu wa ng'aragu iyo irakiri kuo na kwaga mbura na iria rigaikuruka muno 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 ukona ni rirokite ta o muthenya maprocessor handu wakuoya kindu ta 1.2 million liters per day rigaikuruka nginya lita ngiri magana mugwanja na hindi tutarite iria ria mukohoro iria ria mukohoro hindi uri rokuo no iria ria ndwe tingimenyekana no ri uri ria ria ri kumenya ri ria ria mukohoro tingimenyekana no ndu wagitwara na kuu twari ndu tungu no thiwe ndari ndu tingimenya ndari ndu tingimenya ndari ndu tingimenya no ri ria ri menyekana ga wega ni ri ria ri twaretwo ma cooperative ni ga toro ma processor ni ga chokari uri koima ndiri body ni ndiri body ni ri wa ndu kana ni ri mutaratara wa kugiririria mwananchi wa kawaida kugukwa ndu iria ri uru na ri nagoro makiria uri angihota muno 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 ndiri body ni ri regulations sietago ndiri regulations na ni sheria na iria ure ufati kuwekira iria ure ufati kukua iria ure kure kuma ido iria ufati kuwekira na nilu nisi ya kende bakire ku regulation isi yore kuo na ni sheria nori uri li ukiro na ukule iria leo dhelela umare netu nite district itaki abu nekudu kurene mono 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 nehi nyamuno atendo ndiye bodi bati watakulu kabelu wakache hoga chila wakachagi wakachagi omugoda omugoda uwe roshi yodugi watakulutika yu nekiyoru mwono mwono ori ameka kwa mwono liku hudra ta tv na kutari liando na kukinita nila nako ni vigari siya kanyo na vigari chingi nige dhado mahota kuluta wera wa india uwe roshi yore mwela sado kajene kuro nekakata kwa nadhi na gina adu kukinyiro liri yari yoru na gina rekare egasho gire liando kuruwara no kukia dhino shio tondu riu ungigakorwo arakiruta iria migunda-ini utuku
noranta uliyaru na kure mego daine tukarakano na kure nyandarwa urelehe na ilovi norakuwa rege na norakuwa na to na mitugi itali miega urakuwa na mitugi itali mikunika wega uroki na farafara yine kudu kwe na lukongo lukosyo daine urekila kinya kura la ituwa kura la ituwa kura na ilovi nore kinya itali miega nikio muno adumerago utani hiria na grana ni groove yanyu kana cooperative ile yakuhi twarana ni processor wanyu uri ile yakuhi na kana mutware kura cooling center ile kana booking center ile ile yakuhi na kana hiria ile ungio yao hau no riu ndiri buri na makuta ka hero sio na mtu gaira na ministry ya agriculture and livestock na mtu gaira dinya na kaju county government no ni wera munene utangiti hote ko uguo no riu muno thina ucio na tikiri munene thina uria uri kuo wa iria kahinda gaka ni iria kwaga kuigana tondu iria riria ni uma migundaini tiganu ma process amari hau na ri process icho ri hau ri sina capacity ya process iria taru uguo Kenya wa kuigana process iria ri ku process 327 no process about no process kidu 2.5 million liters per day capacity ri ku ya ku process no kona ona itraki ya 50% iria ri ri rathi ri mitambo ine yao na ri undira ikurukite ri ikuruka ati ukona mara hodera only capacity ya 40% riu ucio gwe kuru thina munene muno tondu riu ma process amacio ni magukorwo bei ya riu cost ya ya product ni nguru ine muno na mawa ya kalia kanini na kalia kaka kanini kara riu gathi gugatwa riu andu tikaiganu riu thina gwe kuru ri munene muno ati iria ni riu rakiigwa ga bagiti ni radio kuma tiriji 6570 no riu ni ra ni yakiguwa ni rakiguwa guire luka iki munwe radio za takatika 55 na 60 hills yoro wa iria ado arjale mi maho ni maraho dira dawa ni getha makurie iria kana make mage hengo be makathe shango be dawa ngima iria riri muona nchi wa kawaida ri ekugitirwo nu riu ri we rocio ni tuge we rocio muno ni wa daily board na we ha daily board na ministry ya health ni weta ku public health na to iria ni wanakiigwa riu kaige andu you know to iria nicho kuigwa nginyo tawira tawajohi tajohi cio raigwe kinyo cia mikohoro na maundu tamacio thini wa Kenya andu ni makwenda mamenyerere muno kiria andu mararia na kiria kiega na niguo andu public health maugaga muno na wiro cio munene muno wakugirira wakurora kiria andu mararia wiro cio muno no ni wa public health no ni makinyitanagira na billboard na ginya thigari jako ni thigari cia kanju na ginya na police kumenyerera muno kiria andu mararia na uri ngienda kwira andu kiria turaria ona mirimu miigiroka ni undu indo iria turaria ona kurwo no nyama iki nyama chiga ni tiyo uona kura uri andu mathiaga na kungu mataoni uko na nyama ni irathi na chini uko na andu aria marathi ku matiwe kurora uhoro wa nyama ni undu uri mutino muno na iria no uguo koguo iria ona riri ugathi kugura iria urathi kugura iria handu na ku hari urathi kugura iria riu hatire license ya daily board hatire license ya public health ni horo munene muno na nithina munene muno no aria mafati kuruta wero ucio ni department icio ragweta na he modu maracho kani ngima ke yumeria ori turakuria horo wa iria murimi ni aragitirwo kugwithagwo ithirire ndo na arimi makeheo fertilizers make aya gele ni indo cia mimera makeheo fertilizers nina nini murimi agiria guteithiriria ti nigetha ahote gukuria iria nigetha tuikinye revo irendekana riu murimi kiria afati guteithirio ni maundu ta macio ona fertilizer teyo iraheanwo thirikari ni irageria muno tondu riu murimi ari kuria migundaini aigite ngombe ngombe ici ni iraria ngombe ici ni irari akorwo ni nyeki tateno ya rolling grass akorwo ni irari tathara kana mabebe kana o kiria kingi kiria kiri area iyo ungihota kuhe ngombe ciaku ucoke riu wone wakiriirie ngombe waruta iria ri uri tware kuri o kiri twaraga akorwo ni ta group yaku kana cooperative ni getha rigicoke ritware gwa processor riu uria murimi abati guteithika ni thirikari kana uria thirikari iragika riu murimi ari wika angikorwo araruta lita ikumi kana lita ithano ri we ndungihota kuruta iria ni tuge uri kuria Murang'a kana tuge uri kuria Nyeri ugikaruta iria riaku urute kuria Kieni kundu gwitagwo Endarasha uri tware nginya kundu Nyeri taoni githokendio uri na ita ikumi ucio ni wira utangihota kuruta riu uria thirikari ireka ni guteithiriria na kwira andu mathondeke groove ciao ta cooperative matware iria iri cooperative iyo yao
iria ricokanirio hamwe riu andu ni makiyambiririe muno na ona wiro wa iria thiini wa Kenya ni wambiririo tene na ni kuriko kumwe kuri cooperative icio kuria kuria kungi gutari riu kuria kuri cooperative icio uri thirikari iria andu nitaa ni cooperative ini ciani wega nigetha muchithondeke nacio cooperative icio ikorwo na utongoria mwega nigetha ihote gutabarira indo cia arimi nigetha mahote kuheo mbeca nyingi riu andu macokanirie riu hamwe ri nikio aigua andu riu makigura kuchira tanks matangi maya makura tanks kana ona thirikari riu riraheana tarĩu thirikari ĩna mũbango ndatigĩrĩire ĩrĩ ona kũrĩa ndĩirĩ bũndi nĩĩgũrĩte nĩĩragũra matangi matangi 900 shira tanks makũheanwo wandĩki othe kũrĩa kumaga iria rĩu handũ ha o gĩcagi o gĩcagi gĩakorwo na itangi rĩ rĩu andũ akorwo nĩ rita ithano rĩ wathiĩ ũgaitĩrĩra ho wathiĩ ũgaitĩrĩra ho maprocessa magacoka magoka makagũra ita iria rĩu magathiĩ process rĩu ũhoro ta ũcio nĩũkũhota gũteithĩrĩria arĩmi mũno nĩgetha mbei ya mũrĩmi ĩkorwo ĩrĩ njegega ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ta bataraitha ĩyo tũragweta bataraitha ĩyo tũragweta nĩ kũhota gũkũria mabebe nĩ kũhota gũkũria thara na thara ta ũcio rĩu ũkũhota kũheo ng'ombe na ũkorwo ũrĩ mũingĩ na ũkorwo ũrĩ wa kũigana tondũ rĩu no magũthondeka indo ta silage kana indo ta icio kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma ng'ombe yao ĩrute iria rĩingĩ akorwo nĩ ũhoro ta mavetinarĩ na ũhoro wa ndawa ũhoro ũcio nĩ ũkwenda kũrorwo mũno nĩgetha mbei ya indo icio ĩkorwo ĩrĩ thĩ nĩgetha mũrĩmi harĩa aruta iria akorwo na mbeca nyingĩ nĩega mũno nĩngwenda tũrore ũhoro wa andũ arĩa maroria ciũria mũndĩrathi retwa moco wa pangani milk cafe nĩ arathikana wĩra ũrĩa wamũtigire ndĩa warĩ ndĩirĩ bondi njĩtagwo mũndĩrathi atĩa araiga atĩa atĩ hĩndĩ ĩyo warĩ kũu nĩ wamateithĩrĩirie kũgeria kũregirĩti iria na ũhoro ũcio wa ndĩirĩ bondi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo na mathomo ma ndĩirĩ bondi mathingatithio hau nĩguo rĩu nĩ ũndũ iria nĩ irio na irĩ irio rĩ ona andũ makĩrutaga iria kũrĩa mĩgũnda-inĩ yao rĩ na magĩthiaga kwendia rĩ nĩ twĩraga mũno andũ manyue iria nĩgetha nao irio njega nĩgetha mĩĩrĩ yao yagĩre na iria nĩ rĩega kũrĩ ciana kũrĩ andũ anini na kũrĩ andũ akũrũ tondũ nĩ iria nĩ irio njega mũno nĩ ithondekaga mwĩrĩ igathondeka mahĩndĩ rĩu nĩ twerire andũ mũno iria to nginya ũrĩtera rĩngĩ korwo rĩ magĩtithi nĩgetha ũrĩnyue tũkĩra andũ mahingũre milk bars handũ ha kũhingũra bar cia kũnyua njohi na kĩĩ tũhingũre bar cia kũnyua nĩguo twambĩrĩirie program ĩyo ya milk bar ta hau andũ a pagani nĩguo makĩgweta ũhoro pagani milk bar rĩu ũngĩthiĩ hau nĩ kũnyua iria rĩega ũnyua iria rĩa yogurt na ũrĩa cheese na ũrĩa nginya tũkeki tũthondeketwo na iria rĩu koguo program twambĩrĩirie na nĩ njega mũno na nĩguo twĩraga andũ thĩinĩ wa Kenya mũndũ agĩciragia atĩ no kũhingũra bar cia kũnyua njohi no ũhingũre bar ya kũnyua iria niĩ no nyitanĩre na mũtaarani ũcio niĩ ndutaga wĩra kambuni-inĩ ya Kinangofu Dairy Limited ndonyo njerũ na cost ĩrĩa tũmĩkaga iria rĩkinye kinya kuohwo nĩ nene mũno ndĩrĩ bondi nĩ mũngenagia mũno nĩ kũregulate iria hasa mwena wa quality am consumers nĩ mangĩonaga thĩna ũguo nĩ wega mũno na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũcio niĩ nĩ ndaumire ndĩirĩ bondi rĩu ndĩrĩ ndĩirĩ bondi ndĩirĩ bondi ndakĩrutire wĩra mĩaka 12 na nĩ njokagĩria ngai ngatho mũno na nĩ ndĩteagĩra mũno wĩra ũrĩa twarutire hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũu ndĩirĩ bondi na tũgĩtigĩrĩra wĩra wa iria nĩ woka hau kũu Kinangofu na Kinangofu Dairy nĩ andũ marutĩte wĩra mwega mũno na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho andũ a Kinangofu wĩra ũrĩa mũnene marutĩte na ndĩmahera brandi ciakwa nĩ njũĩ ciamani wao ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio wĩtagwo Bwana Wainaina nĩ erĩga gwĩtwo ona arathikirwo kiumia kĩu kĩrathirire na ngai nĩ egũkĩmũiga handũ hega nginya rĩrĩa rĩngĩ tũgagĩkĩonana na andũ a Kinangofu nĩ makĩrutire wĩra mwega no ũrĩa ingĩenda kũmũcokeria ũguo arauga wĩra ũcio nĩ ũthiĩte na mbere wega mũno na rĩu kĩrĩa hatigarĩte hanini mawĩra ma ũrĩmi na kĩĩ manengeretwo county government rĩu county government thirikari cia county nĩ ikwenda ikorwo na mĩbango mĩega mũno gũcapoti ngurubu ciao cia iria na ngurubu cia arĩmi iria irĩ kũu kũmehutĩria tũmathĩna tũrĩa tũnini tũngĩkorwo kuo ta gũthondeka barabara nĩgetha iria rĩothe rĩhote kuumĩra kũmateithĩrĩria na gũkorwo na cira tangi ta icio harĩa magũthiĩ monganĩrĩrie iria na pia kũmahe mbegũ njega cimeni njega ũrĩa ng'ombe ciao ikwagĩra nĩgetha ikorwo na iria rĩingĩ mũnjĩra nĩ mũtaaraga arĩmi atĩa nĩ tũtaaraga arĩmi kambuni ĩyo rĩu ndutagĩra wĩra ĩtagwo Agricultural Center tũkoragwo kũrĩa Nairobi na niĩ wĩra wakwa ndathiĩ kambuni ĩyo ndaheirwo wĩra wa iria na wĩra wa iria o maũndũ ta maya tũraria namo nĩ gũtaara arĩmi kũiga ng'ombe njega kũhe ng'ombe ĩyo mĩbira njega kũmĩhe rĩu mĩbira nĩgetha ũhoro wa breeding ũrĩa mũndũ akũrora ng'ombe icio na kũiga rekondi cia ng'ombe
kuiga rekodi hizo si ng'ombe nigenda uruteja ujega ili na iria ringi na kuchari kutoka kuma hau ni uria ugukama wega uria kumhe uria ugukama wega uria kurora iria riu riaku wega ugegaga tumara kuria cira tankini nigenda iria riu ruru mountain tuge ni momentago good agricultural practices maundu macio ni tutaraga andu muno tucoke tucokagie na mbere we no wende gutwara iria riaku kuria gwa cooperative yaku kana we uri cooperative no wende kwendia iria kwa process eno neno neno magiko process eyo matienda ukuriha wega kana matija kuriha wega inwere tulera andu na tukera andu kuri ungigura tu machini tunini twega uri ungihota ku process iria riu riaku na wendie Ni kuhoroso hebu ndio rajira atiri ati kidi kirake na thina ri jita Francis Jua jiroga na mugeni witu mwega thogora wa kuri mairia wi iguru muno tondu wa irio na cia makunia kugia goro ungicoka ugure mahuti ri ndure kindu gigitigia kindu kina kiene na ratire ratire kindu gitoko muthai ni wega muno hau neguo angikorwo uraiga ngombe ciaku na irio ci cia kugura cia makunia uchoke ri unmige mahuti no kugura uragura uhoro ucio ni gukorwo ri na goro muno na wage guthondeka kindu hari ni kule formula ati mahuti maya mako irio ci cia kugura cia makunia ubatiri kuongerera tunini hari indo ici ingi ako ni indo ta thara ako ni indo ta nyeki kana mabebe no ngiuga ati uriheaga ng'ombe ciaku o irio ici cia makunia wira ucio ni ukuigiha muno riu koguo muruta ucio no nyende teithi no twende no tumutaririe no tumutaririe formula iria angihuthira nigetha mbei yake ya irio ikorwo iri thi gukira uria riu aguana uguo angitwariria no tumwire ta riu ratio ni kumuhutahutire ratio ya concentrate na mahuti ri nita yagire kurwo ike by ke ratio ya concentrate na mahuti ri ta riu concentrate iria niguo kuringana nacio ni concentrate iriku riu koguo kuringana na concentrate iriku na ngiuga ta riu ng'ombe ciaku ni urahenyeki ri ugacokongerera ukokongerera concentrate kanini ri utanyeki ta road grass ni nituge ikorwo iri kindu ta about 75% ru 25% ri ikorwo ni shindu mutu mutu na kindu ikwende ikorwo ri kindu kinini na shumbi tondu cina goro muno na ningi ru no tumutaririe uria we angithondekere irio ciake kuria cambaini gwake riu maundu ta macio ni muithi twari twera gutariria andu twage tariria andu twakimuruta wira ucio na twakamuhe formula icio niyo nake wee tuli hakanyamu kanini kanyamu kanini nokorwo ningi ni gukimwanura rĩu naku gutiri kindu kia kurira na ithuĩ rĩu tukina mawabici tuli na andu a wira no nginya riu tukiiguana ni mbei iria kanyamu kanini future ya ndiri iria ndiri industry hana atia ni tuge future ya ndiri industry ni undu mwega muno na ni undu ungitwarithia bururi uyu na mbere na ni undu ungiteithia andu no riu kiria kiri ho ni tondu umenye dairy industry iria ni irio na iria no nginya rinuo rucio we ni ukanywa gacai kana ciana ni kuheo iria kana everybody riu koguo o uria tu population itu o uria turaingiha na andu maraciarana noguo iria ni iria ringi rikwendekana na noguo biacara igugithii na mbere gukura riu koguo kiria ki bata muno ni mundu kurora wira ucio wake wa iria ri uguthii atia wira ucio ni uramuhe kindu ng'ombe iria niigarite cia githemba kiriku ati cost yaku ya kuruta iria inyihe uige ng'ombe nini na iri na iria ringi nigetha riu uhote guthondeka kanyamu ni ndakinyita mundu ngi arauga ati mundu ngi aroria atiriri kiria andu maroria kana iria riri uguo rirakura kana uguo kiria irakura ri irakura irateithia andu aria mathondekaga iria kiumbe kana gukira nginya kambuni ta thikari KCC nituge tari uguo niguo twauga ati twauga twi mirioni 45 na riu ri iria ni soko huru rĩu kũngĩkorwo na iria rĩingĩ rĩ iria rĩkorwo kuo rĩ we wethirithiria iria rĩega na nakuo rĩ tĩnjega rĩ nĩ ũkũgũrĩrwo rĩu koguo nĩ rĩgũteithia mũndũ wothe nĩ kũrĩ maprocessa ma iria mangĩ KCC rĩgĩ processa nĩ kĩmwe nĩ kĩnene nĩ ya public nĩ panastito nĩ kũrĩ ingĩ processa ingĩ cia andũ private irĩ kuo na no irakĩruta biacara rĩu gũkũ thĩinĩ wa Kenya biacara nĩ huru o mũndũ wothe akorwo na kĩndũ kĩrĩa gũthiĩ kwendia nĩ gũthiĩ kwendia o kĩrĩa kĩothe waruta ona iria noguo koguo nĩ mũndũ wothe ũrateithĩkana ũcoke ũririkane gũkũ Africa kana East Africa ti mabũrũri maingĩ marĩ na iria rĩa kũigana rĩu Kenya nĩ bũrũri ũmwe dairy industry ya Kenya nĩ strong tiga na rĩu tũrakinyita na thĩna ũyũ ũrakĩrĩ kuo wa drought kaingĩ ithuĩ nĩ tũkoragwo na iria rĩa kũigana iria rĩu nĩ mwaka ũyũ rĩu nĩ tuge mwaka wa 2017 nĩ ũndũ wa thĩna ũcio no thĩna ũcio ũrĩa niĩ ingĩra kwĩra andũ a Kenya nĩ gĩthomo tũrathomire na tũrakĩonire gĩthomo kĩu atĩ nginya njũĩ iria ciumĩte na kũrĩa Mount Kenya kana ta Aberdare
nirage tegine bae makaji hamono nori ule tufati kwe siri ya mono nujo ikire jihuru nuhure tufati kukono tukiigwa na adhikari yeno onene na adhikari siya kaunte ni ule ya koronita juhili na adhikula ruweru wa lagana kanako nita ruweru wa hondi kanaruwe marujuwe ya sieta kwa gula ule ya kutuwa tegetuwa demu nige demu nige demu nige nikata maemashi omaru tuo maike irrigation gukurio dhara gukurio nyeki nikata tutikana liyezena ugimudele tosu tulare na guo na nikwenda kuhayando utafuroni wa Israel furori wa Israel ni kukuria muno kuri muno na furori wa Israel mu the daily ya Israel ni kukuria kuri ngobe irutaga iria ria ringi na ni kuri iria ringi muno rikugwo tutifati tugage ati guku gwitu ni kumu atakiki riria kuri maundu mangi tungiona na turore mafurori mangi uria gwikagwo ni maunduta macio ni mu igienda ndio Kenya turofo ndo gizi kiria kije ita kuria no nikukuria kwina ari milioni imwe na makiria mwezi yari ya tura aruta ni ili ya ini ni mbono leka tuge kanigea dhali miya maga asiri vye ili yari ya kane oru tiwa ili yari ya ogele veke leo uchi yoriku zeno ori oriku mwenene ukona mwudu aige tengo ba idano na ngobe iti idano ori ilanu talita idano ukona ilanu ogo pera utalita idano idano ya nene metikai ya nene 25 ya pia metikai no ee nore nore kuro sale mutikai neko ore ngobe jela nore todo regi no giona no ige ngobe igiri Lora ngobe ngobe ni dano se rutari 25. Lora ke ngobe igere o ngobe mo rutari 15. Wone ngobe yure na ciori ni se rutari 30. Riu haha ni kindu ge gwitwo ni cio maundu mara igure ngiuga good agricultural practice. Ate we ni uramenya ngobe yaku ri ni breed njega. Ngobe yaku ri umehega iyo iriku. Ngobe yaku ri irarorwo ni mundu hana atia. Aria maracirora kuri arora be atia. Riu ke maundu ruta macio ni mwandu wothe mabati mamenye. Riu ni getha tukorwo na iria ringi aria kuigana na andu mateithike. Kama u ndongega kiuria kwi mugenira ti nake. Iria ni nyinge njoroge. Iria mdiga ideka. Enda kwiria mundu bwana kabau. Asante. Ngobe fio fio ri ni cokagia. Investment ya murimi. Ni cokagia. Na ndireta gukwira bwana kama ngobe ni cokagia ati tarĩu guo no hote gũgũtarĩria no ona nginya rĩu ta gũkũ Kĩambu andũ marakonya kahũa na magaka manyũmba no ngwĩre tarĩu guo nguonie data twĩnacio kũrĩa gwitũ wabici tarĩu na no njĩre kaunti ta kaunti government ya Kĩambu handũ hoguo andũ marangũra magaka manyũmba mangoroba kũu gũthondekwo mĩgũnda good modern dairy farm nĩ kũhota gũcokia mbeca nyingĩ gũkĩra manyũmba macio mangoroba iria rĩrĩ nĩ njega mũno nĩguo iria nĩ rĩonaga rĩ thoko thoko iria ĩtũraga ĩkuo kana ndakwĩra tarĩu ũguo thoko ya iria ĩrĩa ĩkuo nenene mũno tarĩu nĩ ũrakĩona mwaka ũyũ tũtinaruta nginya ona rĩu tũtina iria rĩa kũigana nĩkĩo thirikari ya Kenya ĩraheanire kawindo gũgakinya Julaĩ mweri thatawanu kũraheanwo kwĩ import iria no nĩ maraugire gũgũkwo iria 9,000 tons iria rĩa mũtu nĩgetha ĩkoragwo nĩgetha iria nĩ andũ kuma hau kũhingi rĩu kwoguo iria Kenya nilikoro kodi liga no kahira gaka ni ndu aoke agambura na nike gitumaga murimi munini ndenda kwari horo wa murimi utakiretie ngombe cigana ngombe tuga ta 10 aturaga hinyirikite wa muroro kona muthuri ucio ndari na riri uya ni tuge maundu mangiriga cari ni tuge na kone kahwa ona koro ni igwa kana ki ũngĩkorwo nĩ itina igĩrĩ cia igwa rĩ na uge nĩyo mbiacara yaku ĩrĩa ũrutaga rĩ nĩ ũcio ũngĩteithĩka rĩu rĩ nĩ tuge atĩrĩ wĩra wa agriculture nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ economies of skill nĩ ũkwenda gũkorwo na ng'ombe cia kũigana nĩgetha ũrute iria rĩa kũigana tondũ ũngĩkorwo ũkĩrutaga o rita 10 rĩ na rita ĩmwe ũrakĩrwo nĩ tuge ciringi thate rĩ 300 na mũndũ ũngĩrĩ na ng'ombe 20 rĩ ĩĩ ndũkĩona mũndũ ũcio nĩakũgĩa ng'ombe ũguo rĩ ingĩenda kwĩra nĩ andũ nĩ atĩ ndũngĩiga ng'ombe ithatũ na tinuraruta iria na ngombe kiria turi no cio reciria ni gukugurira kamwe ni gukugurira na vuli na cio kurehera ciana cia kungu riu hau no nginya mundu arore umenye urute kawira kanene kawira ka ndanduku uruga gukuhe kanya mwaka the gilete go cari oke utuhere ri uhoro wa mirimu ya mahio kana ta ngombe na uria murimi agirwa gwifangoro kafere to ndio kwa challenge ne mundu uhoro wa mirimu na ki kuria gwitu kuria gwitu ta mirimu na ki no jari horo ayo no no nyende akoro ta dagitari tomwe kwa veterinary kwa kuria gwitu wa viji oke akari hiyo horo wa mirimu ni kire muno iti kwa leo ni kire ungeruta hari iria machine iria ungehothera ya sia kuhothera na maundu ta macio na kariu thina uri kuo ri wa iria riu ugu turauga iria riri ni ra import riu wona ndira kuri ndi mukura ndi report ona 9000 tons injo ra tuikire ndi kuigirio ri itiokete no no na bei ya iria ni ra wirio ira u makura ci 70 ira ira kata ci skiogu riu kuogwo ni kuga ati
wira wa iliani ukufatara kuruona hinya muno na county government na national government ini itanere nigeza wira wa siyo kabisa na kura jato mara maitutimia kada jimuno mwendo kutuwa mashira wali so hini duwa wetikira kuka na agotatari ya mwendo jimuno vejo horo wali guwa hivya zakira muno na nilikuwa na kuka hivya duwe alimiyo the hivya na duwari oo ze mwendo kakawira wa hivya na ndike meere nidikere temu nisa poti ya mahira nila nila kura diri bud na nilikuwa kuta hivyo privately magenda kukenyona kabuni yoyutu agricom resource center na makihole na zimu na tuwanye nao andi mwisho kiri inoro inoro tv dado muno na inoro radio na nchube habu ndia na media house yonela nchitizeni muru tanahira mwaga muno ya kwa kikena nchitawa mwishi watu gina watana veji muno nchitawa kena muno hadini ha alio zema nchitawa wira mwira tarumote tangu fresh ya mwira Gladys wira wawo zera maru chandigo kutigiri ya nimbaga sidi ya tafale na ite ya inoro resine dina kena kege guwa gira niko usha kere dado hadini hao na gwe tres mwini mwira nyawari shi Fresh na Gladys ni wa mashokeri ya gani Magina Kamau Kevin na Karo Shiro wake abu Diana Brian Camera mdogo wetwa Lidi na Brian Isiyoge nje muno marita kamera kuri heshi kawali gani ro ni ule harurukagia ni Isiyoge thoma Makena Makena akizamira asante sana thank you muno ni muta wira munene muno Tarwe mwenye wa mwona, kukutarwe mwenye wa mwona. Kwa hivyo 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 kwa hivy